Ni wega otugithiaga na mbere na mohoro maya mainoro thaa ithatu ndaguthuka nginya itura ritagwo Mutira Ward riri thiini wa kaunti ya Kirinyaga na ritongoragio ni David Kenyua wa Wangui kana ka Wangui na twina thiini wa studio ka Wangui mweshimwa we mwega hwaini ni kwega muno bwana Kamau na thank you muno ni kuheo kanya gaka na gukija gikaru-ini giki kia Inoro TV. Karibu sana. Thank you. Nguroraga maundu maku ngona wathurirwo rita ria mbere MCA wathani wa matura woka 2013 ogwo uthuretwo maita matatu niguo tutanoka gitumi kio thurwo maita matatu ri ni undu wa mundu toy Mutira eha thiini wa Kirinyaga Mutira ni wondi thiini wa kaunti ya Kirinyaga constituency ta Kirinyaga Central na the main landmark ira to identify ga Mutira nayo ni Kagumo town na kama uno nyende kuga tikundikie mundu munene ka ndeindo nyinge kana ndiritwo inene no kwendo ni Ngai na andu a Mutira nao makanyenda nikio kingio kingirira ndagia kanya taka kana njira kumera no wega na mamukire ngatho ciakwa kuma ngoro gitina thiini na ogwo tutwaranite no gutuguthi na mbere na gutwarana kimenyibagiria ngebarutagira wira wega ni wega o mwaka ri ni muthomaga budget taruona ya mwaka ne je no murakihariria ni ndoriku urona ucenjetie matura-ini to Mutira Ward tuta Kirinyaga gigiothe maita mau matatu ukoretwo wi thiini wa mbunge ya Kirinyaga county kama ingi tukwaria boro wa devolution tondu kiuria kiu ndakirwa kieregire maundu ma devolution njuge iyo ne idea ya seriro muno gukinya gwi counties kana gukinya kwi bururi uyu tondu mabinda maria tutari na county maundu mothe mekikagira Nairobi na njuge rira county yokire yaretire mbeca bakuve na andu na ikirete utongoria bakuve na andu bingo tutiari tu MCA niki ona tutiari tu county assembly niki ona tutiari tu governor niki kana na ministers niki no ibinda riri andu itu ni moi maendeleo no tongoria no amakuviririe na makiria ogwo tongiririkana bingo gwakora kindu gietao county council na councilor oikeini ona gutinangia puroti umuthi uno uthio kore MCA ora twitaga member of the county assembly no mwire kwina thina wa barabara kwina thina wa mai ciana ni irabatara guthoma kwino kunderu kura matauni-ini itu no kona maundu mekeka bingo ingiririkana ta Kirinyaga Kamau council akoragwo Kirinyaga county council yakoragwo na ngirindo imwe ngirindo yo ne yathiurukaga Kirinyaga kigima thaici ingiroroga rurukure wikuo twina marori ma kuigana twina ngirenda cia kuigana twina rora cia kuigana na ninyonete ugaruruku mwene-ini wigi barabara kama wingi ukandore mwene-ini wigi thibitari na muno no nyende gukinyiriria especially nie tani uria ngoretwo ngirora mwena wigi Mutira kama ungithuro before devolution njuge tari Mutira kwari na structures igiri cia kitho cioiraga itari kiene imona ciari ciobaga mburi ni andu ni ingi ikarithirio nginya nguku ku thiini mwaso thibitari itago ya Kamuiro na thibitari itago ya Gathuthuma nyumba cia kitho igatiganirio uguo Kamau no ni undu wa guka kwa devolution ndabotire gufuata thibitari icio Kamuiro tukimeka roofing tukimekera tiles tugikira mai thitima tugika fencing tugiaka cioro cia gutumirwo na kuja ni andu oba mwana Gathuthuma no muthi uyu andu acio kindu gigwito urigitani no amakuviririo giuka bakube namo so ucio ni umithio wa devolution na kama wewe ungigweta boro wigi budget tari mwaka wetu ina budget ira tura process ta county government na ithuĩ ta MCA twi process yetago departmental evaluation ya budget na nie ngoragwo mukamite wa health na niturikitie kurwa tukona nitwakire manyumba mingi muno nitwakire thibitari nyingi muno kuma Kiruguya o Kianyaga guthi Kimbembe no twaroro boro wigi services andu itumatiraga services ya ciagirire na ikio turugire mwaka uyu ni tu ku make sure ni twekira mbia njiganu niketha kugenda wa cia kuigana wa keri kwi andu metago ndagitari matari ma promoto makorwo me demoralized ogithari thibitari ito ya Kiruguya ri kwi ICU no muthe mundu angirwara murithi bwana Kamau ende ICU services no athire 40s kana private facilities tukuga rita rino nginya twikire mbia cia kwandika ndagitari na cia kwandika critical nurses to no makoretwo makiaga thina wa thibitari itu wa Kiruguya nigetha ICU services ikorwo igithi na mbere acio no manini ma maumithio aria mekuo megie devolution na no ndimikene na nguga ona national government ira turagaya geki ireroka county tunio mbia cia kuigana nigetha maundu aria mothe ma devolvito under schedule 4 tutwike ya gukinyeria andu itu no ndirakiona rita ri murongereirwo mbeca iria ciguthie gwi thirikari cia matura cia county ni makiria ma ciringi bilioni 448 no ici ni Kenya yothe taru Kirinyaga gukaga mbia ta cigana thaici Kirinyaga tureka budget ya 6.7 billion na tungirora nikio turongereirwo kindu ta
milioni 50 kwima kwe bila twale nacio the last financial year ko ni ndo koretwo gikika o every financial year o mwaka gakoro kigena kiu gikiongereka no gitire kigana Kamau na okay cio citikiganaga no taturia tiriri mwici mwaka wa ngui mwagito korwo mukiandika andu ni kimathibitari-ini miaka yothe ya devolution Kamau mwaso mwene ni wigi thibitari ni gukoretwo na exit na muno amwe makiritaya aria ange magithima bururi manager so mwene ra tukoretwo twina thina muno ni mwene ni wigi replacement na nguga ona wakoro ndiongerero na maundu megi mirimo Kamau mathiete makiongererekaga na andu magakorwo no makivatara urigitani o iguru muno na specialist eingi muno so nguga ondo kiri binda riaguo na riu ni tubingukite mitho tukona mwene ora tukoretwo tukimairiria ndakwira Kamau ni twakite nyumba cia mbeca nyingi na tugacie equip no services gwa kinya delivery ya service hagakohe na aruti awira makoro me demoralized na makoro maria nini ni ibinda ria kwa understand no cio Jumamothi ndari Kirinyaga by the way na ndahitukeire Kirugoya na ngiona thibitari yorari uhoro wayo ona barabara ni ironeka no ni cia nyuika ni cia national government Kamau andu me bara makinyagia binya wao tariu njiraga andu akwa niyo binya wakwa uthiragira Maramu-ini na county tiga no to partner na national government tora twana partner town ta ya Kagumo ona town ta ya Kutus county gakorwo ina mwena ore ego preruru fulani na national government yo preruru fulani tondu barabara nyingi ungiciorora cikoragwo cianda kera na singi gakorwo i andakura na singi gakorwo andakenha icio ciothe ni body ikoragwo rungu rwa national government no gwa kinya barabara cia Finda Road iria meita mengi tutumagira Maramu ucio no wira county government ikoretwo ikiruta na no ngwire tani mutira ngethuro Kamau barabara nyingi itiare passable ndikuga cigana kuigana no mutira guti ituro tangingira thaici tondu barabara icio ni cienyorothe ngekira Maramu tukabura rora na kura batara grading tukabatara on top of that gwe kundu nginya gutare barabara tugeka compensation nigetha mwene mugunda private atune mugunda wa gutumira ta na tondu ni wagweta Kagumo maita o maigana na Kawangui he message guonete ngirwo horo wa town iyo gukorwo ina giko na matawa mura urora atia tawa ni tondu wothe ri utuko na town ni gukorwo na giko Kamau town wito wa Kagumo ni ukoretwo na challenge ko ibinda rinene na njuge kuma ndoire wathani ta MCA Kamau ndakorire town ya Kagumo ina andu akubata andu athatu umuthi turari ugo town ya Kagumo ina andu akubata andu 25 town ya Kagumo yari na mborea imwe yaturaga kura Githinjiro Kamau ndirari process ine na tukaria na private investor akandika proposal gwe county government aneyo mboreo ame convert itweke recreation center no community tondu ni yekoragwo na power kirugame kiuga atiriri kiwanja giki ni gitu ni tugugitumira tugifwa ngundu ucio na ngitikanira na community ati kiwanja kiu gitweke gya community Kagumo ina skips matangi matakataka no juge kuibinda kia wiki teigire Kamau ni tukoretwo na challenge ya marori ara skip rondas ara makuaga matangi macio magakorwo ni marandire magakorwo mena breakdown no as we are speaking thaici Kamau Kagumo gutire bandu ona pamwe na takataka andu acio ni makuite mwene ni wige street right Kamau ngithuro Kagumo yare ya gitawa kimugitagwo gifrand rate gikoragwo thoko thaici as we are speaking andu akagumo na marathikiria thaici no makwire mena matawa 5 maramurika kona ciothe ni undu wa security street right kuma on junction yetago ya Gitwe guthie nginya o barabara ya guthimutira ngaos twina tawa cia kuigana so nguga ni town ngoreto ngimirora muno na warie tondu oringi njokerero niyo CBD tutamutira wote yes mutatongoria Kirinyaga ri mumenyaga atia maundu maria mungi urenda Kamau ni tukoragwo na forums ya public participation na tariu budget ino tureka thaici ni turamitwarire kwi muingi uratune proposals na maundu tamacio rigwa ngegweta megi thibitari acio ni maundu aria marumire kwi muingi no kuigwa muingi ni urakuwa ndu ucio no ritu na ithue turi andu akumathikiriria na gwika wendi wao turi representative wao thiini wa mbunge tono matingigioka mbunge ya county mari othe so uria twikaga ni tugiaga na forum ciegetago public participation tari mutira ni tumikagira gatwe social tukamekera Kagumo Coffee Factory ona ni tuciekagira rimo tugacietwara nginya chief camps nigetha tukoya mawoni ma andu itu county ya Kirinyaga ni kuo rimi na njuka Kirinyaga muno nyona migunda mithaka urimi ni wa mawira manyu
murimi wa Kirinyaga ateithikite atia na thirikari ya county? Good, rikio ria kiega Kamau, ona kwi mundu ranjirire wina kangundu Samuel akura Kangai na ni undu mwega Kirinyaga ni kundu kwega riera rikoragwo riega na nitucokageria Ngai ngatho ni undu woguo. Ngirigaca ni kindu kimwe kia ndivuviro gikoragwo rungu rwa county government na njuge kwina program cikoretwo nyingi muno igithi na mbere ciegie urimi na ukuria urimi. Gwi program yetagwo ya Wezesha. Kirinyaga kuri andu makoragwo na nguku cia kurithia maneto ni county government. Kirinyaga kuri andu me macini cia gwithondekera irio. Kirinyaga kuri andu me ngurwe. Kirinyaga kuri andu maneto mikondo vya kubanda. Kuri andu niona no nguretere evidence ya arimi ta 3 kana 5 mundu aratua nganda mia tha ici agatwara thoko go promote urimi. Kwina athuri maneto nginya mburi cia kurithia makarithage ni ndo promote urimi. Makerio uguo kama unjuge ona watho kuria mbunge ni tuthondekete mawatho ni undu wa boro ni undu wa maundu megie AI services nigetha arimi a ng'ombe amburi na ngurwe maka accessaga AI services na rate iria ciagirire. So ni undu ukoragwo wendia especially kwenie twakinya maundu ni murimi na makerio uguo kama uniona ni ndi murimi. Yes. Mwaka uyu ni mwaka wa Ituika tondu governor wanyu okorwo akirikia tamu cia kaigire siasa irathi atia cia county urero atia uraigua andu makiuga atia kama undu niona ndi muikia wa kura na makerio yo gwe ndi muhoi wa kura so no nyende kwi restrict muno kwi bara interest ya kweri kuku ngitutigire andu akirinyaga meke kwenda kwao no ndi meboya atiriri magikia kura meikie kura mabacirire muno na no wega turore atongoria ara matutetagira atongoria makoragwo bakube ni ithi na atongoria mena kioneki gya gucenjia uturo wa andu itu kiranjo na kirande ngikwira ndina uma na umireru Kamau ati ona no tuigirire ni ati andu akirinyaga mothe me one time andu akirinyaga othe ni arumiriri na ni abunjia injiri ya one time na ni ona nita kinywango ibau no bonde na no bondo gameire njuge mwaka wa 2027 ni ta kinywango ndi Kinyaga Nyiro-ini gya giti kia MP wa Kirinyaga Central na ndirinde Kamau na ndi set na ndi prepared ni undu wa ithenya riu mbere na Kamau otora ngugwetete ni andu amutira matinete giti kia MCA tamu 3 ni undu akora andu acio ni aritu andu acio kuri kindu monaga thiino wakwa na nguga wega ucio niguo ndirenda ku extend thiino wa Kirinyaga Central tukuritura ritu tume otongorine Kamau agwiciria atiriri ati otwekira mabati kana twabaka mabati ma cukuru rangi ati ucio ni tuiganira Kamau ni tukwenda tuthie bio tutige kurora hardware turore nginya software tukeyuragia atiriri mwana ucio ririo kathukuru ri einuka naki twa mu prepare ate ni undu wa guface uturo ura ukite Kamau ni tumire maundu-ine ma mabuku ungithi mabururi ara makurite ri ciana na wanda izithoma maundu na TV kura screen-ini alimu ni muumire oboro-ine wa coki na wanda izimeciragio mabuthagira whiteboard na toramutura twa kwandika thingo Kamau tha ici gutire kundu gutare na wifi gutare na internet ungiuka gwitu tuturaga o maundu ara analog so nguga nie de prepared kurete ogaruku ucio na make sure ati nginya ni tuma ukombo-ine wate ni uri onaga mwana ingatito ni school fees na ni mwana wa day school good tatu ria tire moci mwaka wa ngui ni undu uriku uthomete na ukorwo uthure twa maita matatu thiini wa giti kia MCA na riu urenda guthie giti kia iguru kia mubunge wa Kirinyaga Central undu mari kuthomete undu wa mbere uria thomete ni ati andu itu ni mendete mundu manete gitio na mundu mathikagiriria na mundu meraga uboro ria wama acio ni maundu maria thomete wa gatatu wa keri ngamenya andu itu ni mendete mundu kiria wamerira ati kiu ni uri kinyaniria wa gatatu na wa muico kama umenyete wa andu itu matiendete kiguoya ni mendete mundu atirira mena mathina ni marakuona uraini ya mbere yako matongoria ati ndurenda kumenya kana kwi murata waku gukinyanga twara kana kwi mundu wa family ukubinyiriria ati kiboto kiao nikyo kimbere nguga atiriri ni ndena cionereria cia kuigana kama unde na ekora senate ngitetera andu akirinyaga kama unde na ekora na arimi makabua ngimatetera na kwanza bune ndiramera atiriri ni ndakorire makomeiro ne ngari maririkane ngari icio tha ici cimurikite ogu icio othe magituike a Kristiano wega ati tonda makorire makomeiro ne ngari ngimokeriria na ibinda ria kore akinya na makanjukiriria ngari ora manisha ati twakorire makomeiro ne ngari niki Kamau ari miaka bo ibinda rita ria miaka ta iri mithiru oguo ni mari na mbara ni mari ni ibinda riritu muno magioka makinjira ta MCA indo cito ni ireto indo cito ni ciurite na tuna thina no tongoria ro obiciriku nie ni ndebothire mabinda makwa ni indo ciakwa tugiteithania nao kwebutio tongoria ura wari kwibinda riu na Kamau uboro amane ati twa ni andu twarutire nyama yari kanua na matiana kena
no the ni macokanirire ni marurunganite makuga mwanake o tondo ni atugerire ngero na ni ibinda rere kiyote no nginya tumugere ngero riu nikyo ndakiuria andu akirinyaga centro ati na mwaco andu amutira to ni ndakimokeririe ngari ibinda riu na ngari no niyo ke iguru ria kwa na ibinda ria kwa ria kinya matuike ya Cristiano wega akuriba wega na wega Kawago ndirabona wathurio 2013 MCA na wari munini ona riu ndirona uri o mundu mwithe niguo yuthi ni teithikite nawe second komitorekia njuge yuthi ni amwe ngoretwo ngirora muno Kamau na ndakwira tariu Kagumo tauni ina aruti ya wira 25 na the biggest chunk of it ni a youth kama ungi ukagwa kwa office ndi na aruti ma wira aruti akwa wira ni youth ungithi mwanini wege sports Kamau ayuthi acio nengoretwo ngima sport gwireta tamu ya 2013 2017 nindi ananiaria mubira kibaro anake acio maturite mathakite na promote sports ungithi thaici ndi programu-ini ya guthondeka ibaro ni undu wa ayuthi tumakoro magithaka more to that Kamau nindirathondeka office ya mutira tondu mutira no wondire koretwo etare na office na ndina plan ati office yo ni gukorwo na ICT equipment cia kuigana ni undu wa online jobs ni undu wa anake acio na ayuthi acio aya asante thengi muno ndi gwetha rimwe rucine twarie makiria ndeto cia mutira Kirinyaga Central na Kirinyaga County thengi muno ndikire andu itu marumio bau na Kamau unjitikirio kwa second imwe njariria andu itu akuria oro karau ndimere meitho mothe makirima meoro karau tafadhali Kamau angotho ari MCA tani mwaka wa 2013 2017 tugitungata na kana njwe ni njamba ingivota na ingitoria mutigatwire tindauni andu oro karau aya reke tukinye hau David Kenywa wa Wangoi kana Kawangoi MCA Mutira Ward Kirinyaga Central thengi muno ni gwetekira guka na gukiurio ciuricio handu-ini ha andu Mutira Ward county-ini ya Kirinyaga tugukinya hau nigetha mundu gwitwo Sam Njuguna aingire na wathire ku njitagwo Kamau gwa Kang'ethe tumana Liza wangare no ciorona kiaria na moko na tugaga atiriri Kawangoi titaguku kumago thank you so much. Thank you.